Kioneki kia waki wa barabara ya Mau kugerera mutito wa Mount Kenya na rũriĩ rwa nyamũ rwa Aberdare kĩronekana gũturura. O nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie mwena wa Nyeri kuongerera ihinda rĩa kũrũgamia waki ũcio rita rĩa gatatũ. Kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno ya mũigana wa ciringi birioni 4.4 umanĩte na cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ nĩ ikundi cia gũthaitĩra na gũtetera marĩa matũrigicĩirie, igĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa East Africa Wildlife Society, arĩa moigĩte wona waki ũyũ wakinyanĩra ũgũcũngĩrĩria wanangi wa mĩtĩ ya kĩmerera, mĩrangi na itwe cia maĩ oro ũndũ ũmwe na ihumo cia maĩ. Akirekereria itua rĩake mũcirithania wa igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie mwena wa Nyeri James Olola aranengereirie mũcirithania mũnene Martha Koome wĩigĩrĩrĩki wa kũmba ndundu ya acirithania arĩa megũthikĩrĩria na gũtuithania kana barabara ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na gwako kana aca. Waki wa barabara ĩno nĩ ũtumũrĩte njatũkano gatagatĩ ka aikari arĩa marigicĩirie mũtitũ wa Mount Kenya na rũriĩ rwa nyamũ rwa Aberdare, aikari a ndũnyũ njerũ makĩnyita mbaru waki ũyũ nĩ kũhũthia mĩthiĩre na ũkũria wa matũũra. Barabara ĩno tũturĩrwo wega tũthondekerwo tondũ ona kinya waru itiumĩraga gũkũ, nginya mboga itiumĩraga, karati itiumĩraga gũkũ, tondũ bara nĩ yathũkanire. Arĩa mareganĩte na waki ũyũ nĩ aikari a Kariemu mwena wa Ol Kalou, Andaragwa na Gĩeterero arĩa mendekithĩtie gwako gwa barabara ya Gĩeterero nginyagia Kariemu. Icio ndĩrĩ o barabara-inĩ icio ĩno rĩ nĩ kũhutia andũ aingĩ na nĩ kũhutia nyamũ nyingĩ, na no ĩkũ affect na njũĩ citũ tondũ nĩ ahingũrĩra o mũndũ wothe eke ũrĩa ekwenda thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ. Ataramu na teteria marĩa matũrigicĩirie moigĩte waki wa barabara ĩno ya kilomita 25 gũtuĩkania mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya nĩ kũgayania rũriĩ rwa Aberdare maita merĩ na gũthararia mĩthiĩre na cikaro cia njogu, Mountain Bongo, ngarĩ gatagatĩ ka nyamũ ingĩ. 1970 na 80 gũkũ njogu itiatarĩkaga nĩ ũrĩa ciarĩ nyingĩ. Gũkũ nĩ kwarĩ nginya rhinoceros tũmunyi, gũkũ nĩ kwarĩ nginya thwariga iria i mĩcore, nĩ kwarĩ indo icio nyingĩ, no nĩ tondũ wa andũ gũkuĩrĩria mũno rĩ nyamũ icio nĩ ciathamire. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ acirithania arĩkũ egũcagũra gũthikĩrĩria na gũtuithania cira ũyũ. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Gĩtaũ wa Wanjikũ.